Nĩgũkoretwo na wagagu gatagatĩ ka arutwo na aikari itũra-inĩ rĩa Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ica-inĩ ikuhĩ. Mwanake ũmwe wa itũra nĩ erĩga kũragwo hakuhĩ na ceceni ya borithi kũrĩa athiĩte kũhoya ũteithio thutha wake gũtharĩkĩrwo. Oragirwo hakuhĩ na borithi na gĩtũmi kĩa mathiĩ hau police post kũripoti nĩ tondũ we nĩonaga ũgwati thĩinĩ wa acio marĩ nao na nĩ ehoete mũthigari amũhingĩre andũ aya nĩ mekũmũraga. Andũ a nyũmba yake makimenereria gĩko gĩkĩ na kũhoya kĩhoto kĩa mwana wao gĩthingatwo. Maana Gustavo katika historia yake alikuwa kijana ambaye anapendwa na watu. Tunataka tu haki itendeke. Na pia serikali itusaidie kwa sababu inasemekana hawakuwa watoto wawili. They were more. So only 2 wameshikwa na wengine bado hawajashikwa. Aikari nao maugĩte kwĩna nyanake ciroka cikuĩtwo nĩ nduthi na kũmatharĩkĩra na tũhiũ ũndũ ũmwe na thimbo na kũmatunya kĩrĩa menakĩo na kũmatiga makĩhonia nguraro. Kũiywo thimũ, indo cia matuka, ugakora matuka nĩ marabunjwo, wakorwo barabara magoka magakũgutha thimũ, magakũhũra mbara na njũgũma, magagũthecanga na tũhiũ, magagũtiga wĩ hau, either matikwenda kũmenya kana nĩ ũgũkua kana ndũgũkua. No to aikari tu mekorete hatĩka-inĩ ĩno kuona ona arutwo a thukuru cia gĩkĩro kĩa igũrũ iria irĩ mwena ũyũ no matũngĩtio ruo nĩ ekinaĩ na marauga gũtirĩ na ũgitĩri kuona ũmwe wao nĩ erĩga gũtharĩkĩrwo na gũthecangwo nĩ mĩitũ na gũtigwo akihonia nguraro. You can't walk. It's very risky. While going to the shop, you have to hide your phones, under your breast because you can't walk freely. We are here to say security must be, and it is you're not requesting, it is mandatory. Arutwo aya maingĩrĩtie guoya ũndũ ona marendekithia makorwo magĩthomithio kũgerera mĩtambo ya nenda-inĩ nĩ gwĩtigĩra gũtharĩkĩrwo marĩ mĩhang'o-inĩ ya gĩthomo. That's not our work. We are supposed to study, feel secured. But here we are kukimbizana na OCS. It's so unfair to us. Our parents know that we are very safe continuing with our studies, but here we are. Maana tunapoenda katika police station, sisi tunaenda kutafuta protection. But when you see such scenarios happen, you go to the police station and they send you away, then you are not safe. Rĩu aikari na arutwo arĩa maikaraga itũra-inĩ rĩrĩ nĩ morĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yagacĩrithia ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Thogoto kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.